O niguo maundu mekuhanaga thitĩnji-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado. Mĩhang'o ya ũkui nĩ thararirio mũthĩ gũkũ arutwo na athii magĩtigwo matekũmenya ũrĩa megwĩka. Either NTSA cancel hizi magari sisifanye kazi huku kwa sababu hizi magari hii ni sako tatu na Ekana Wamasa Super Coach sote zimesimama kwa sababu ya mtu mmoja juu ya sako ya juzi. Kurerikana sako ya matatu ya Nailepu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkuĩra mwena ũcio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu ndĩkoretwo ĩgĩtĩa mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya ũkui mwena ũcio. Recently kuna sako fulani imeformiwa ambayo imeanza kutusumbua hapa ambayo imefanya tusimamishe hii kazi leo. Yenye tuko nayo kubwa hapa kwanza ni kufanya na sako ambayo haitacomply. Unaona? Kama ni wewe unalipa insurance ya gari 6,000 kwa mwezi, yeye hiyo 6,000 analipa ya mwaka. Unaona? Na mko kwa biashara moja, hawa madereva wote si PSV badge, si license, si nini, hata uniform yenyewe, hata unaambia huyu mtu ati ni dereva. Maihũire matũkũ ya matereba sako icio ingĩ iria ikuagĩra barabara-inĩ ya Kitengela, Isinya, Kajiado gũthiĩ Namanga nĩ mamenereirie Nailepu Sacco nĩ gũtuthũra ithagathago na ngũĩ kũrĩa amwe ya matereba matigagwo makĩhonia nguraro cia gũtũngio bara gũkũ ngari ciao igĩthũkangio. Ilianza on Monday kwa dereva walipigwa Kajiado, Tuesday wakapiganwa, jana Wednesday kukapiganwa. Dereva amegongwa, ameshonwa nyuma sasa hivi 4. Kuna mwanaume amevunjwa miguu ako hospitali Kajiado. Kuna mwingine ako hapa, kuna dereva mwingine ako hapa jana amepigwa vile mpaka amekimbia na huko chini akaanguka na huko ameumia vivyo. Kuratuĩka ona mathitanga sako ĩno kũrĩ maabitha borithi gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio gũkĩrĩkana kwĩna mũteti ũmwe ũrĩa ũraguoyohia maabitha borithi gũkũ akĩmarutĩra mĩkana wona matacũkĩria sako ĩno ikinya. Sasa mimi nalilia serikali, njia gani mtatusaidia? Kwa sababu kila mara tunaongeanga hakuna mabadiliko. Hiyo gari kifanya koza hakuna mabadiliko. Rĩu matereba aya nĩ merũmĩte kĩnina kuga matigũtigithĩria gũthararia mĩhang'o ya ũkui nginya rĩrĩa magategerwo matũ na kũiguithanĩria kũruta wĩra hamwe gũkũ sako ciothe igĩthingatwo kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara hatarĩ kuna watho ona ũmwe. Barabara iria ingĩ igũmĩirwo nĩ gũtharario kwa mĩhang'o ya ũkui nĩ Kitengela gũthiĩ Mali na Loitoktok gũthiĩ Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.